Thutha wa gwathwo ni President Uhuru maume mawabici na marike matũra-inĩ kũrora tabarĩra cia thirikari cia ũkũria wa matũra, maabitha anene a thirikari makoretwo makĩoneka matũra-inĩ o gwakĩa. Maabitha a thirikari kuma ministry-inĩ ya iganda matongoretio ni Minister Maina mathiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Timau kaunti-inĩ ya Meru gũthũrima waaki wa kĩganda gĩa kũhehia waru itũra-inĩ rĩa Madaraka. Gũkũ makorete aki merutanĩirie kũruta wĩra na kĩo kĩrĩa maabitha aya maugĩte nĩ kĩmakenetie kuona gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa wĩra ũyũ nĩ kĩrĩkĩte. We are impressed with the progress so far for the construction of the physical facility. The infrastructure manager tells me that it's at 70% complete. As a ministry, we're massively impressed. We were here sometimes in July when we broke the ground and handed over the ground to the project to the contractor. We knew there were some delays because of the heavy rains, but we are by and large you can say we are satisfied. Maugĩte atĩ kĩganda gĩkĩ gĩkuanĩtie mawega kĩondorita kũrĩ arĩmi a waru kaunti-inĩ ĩno kuona waru ciĩgwo gũkũ nĩ cirikaraga makĩria ya mĩeri 8 cingĩgathũka, na ũguo arĩmi matiriendagia waru ciao ta rũhiũ rũtuĩku atĩ citigathũke. But a cold store doesn't choose the product. You can use it for any agricultural product, and it has capacity to increase the shelf life of products by more than 6 months. Kĩganda gĩkĩ kĩarĩka gĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru Meru, ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũkĩguna mabroka makĩria ya arĩmi kuona arĩmi mendagia waru ciao ũrĩa mabroka marenda kũgũra na marĩ na thitoo cia kũhehia waru ciao nĩ marĩhotaga gũciga nginyagia rĩrĩa thogora wa waru ũkagĩra. We will relieve the pressure on the farmer to sell immediately, so we can wait until the prices are good. We also see it as an embryo from which we shall grow potato industrialization. Ministry ya iganda ĩranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Meru nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi na kuongerera magetha gĩkabũ-inĩ kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ. We will also consider putting up a facility for value addition for the agricultural products here. There is also enough grounds which can be given to entrepreneurs who want to do value addition. Kũngĩ Maina augĩte kũrakwa iganda irĩ na thito cia kũhehia indo nĩ Nyandarua gĩa kũhehia waru na kĩngĩ gĩthii gĩa kũhehia marigũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.